Mombasa oĩkaine ta mũciĩ wa ikeno na mĩago mĩingĩ. Andũ kuma iturwa itiganĩte cia thĩ magĩcera kwĩyonera ũthaka waguo. Iria rĩrĩ nĩ imwe cia ikeno iria igucagĩrĩria agendi mwena wa gĩcũa-inĩ. No ĩndĩ aingĩ manekora gĩterenge-inĩ kĩa Beach Boys ta ũrĩa moĩkaine, na makamatwara kũrĩa iria rĩrĩ rĩrikĩire na macũngĩrĩro gwĩkenia nao kĩmwĩrĩ. Ni ngono tu inaendeleaga huko ndani. Hiyo tu ukiona watu wawili wamejitenga kivyao. Ndani ya maji mtu anajienjoy, especially ukimpatia floater mtu atalala kabisa. Anapojiachilia sasa unapomfundisha. Shebania na Njenga wa Wambui agĩkũrehera tabarĩra Waganu Iria-ini gũkũ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ.